Kameme TV. Amũkĩra ngeithi ũtukũ ũyũ wa tarĩki 12 mweri wa kana mwaka wa 2026. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ watindia thayũ. Ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mũtambũrũko-inĩ: ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ hamwe na atongoria a ndini kũmenereria kuongerereka gwa tharĩkĩra mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Hii maneno ya Gunism, kuna ofisi imefunguliwa pale Lavington na Murkomen na Raymond Omolo. Kazi ya Gunism ile yote naendelea Kenya ndio wanapanga. Atongoria a mũng'ethanĩro gũkuruhania minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na tharĩkĩra iria makoretwo magĩtũngio. Mamwathani Ngai ũyũ mũtũra muoyo, ciana ciakwa. Arĩmi a makadamia gũcakaya thogora wa thĩ wa makadamia mao, na arwaru a mũrimũ wa higo gũcakaya wagi wa macini cia gũthambia thakame thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe. Gĩkundi kĩa ateteri a ihoto cia mũingĩ kĩa Vocal Africa gĩkũmithĩtie tharĩkĩra iria ikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti na gũtiga mũingĩ na nguraro. Ateteri aya mahinyĩrĩirie thirikari gũkinyanĩria ũgitĩri wa kũigana kũrĩ akenya othe hatarĩ gũthutũkania, na oho kũhĩtana na arĩa marahũthĩka gũtabania tharĩkĩra ici. Wambui wa Njũgũna nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Nĩ kumana na wongerereku wa kũhũthĩra ikundi cia nyanake gũtharĩkĩra mũingĩ mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ ũgwati harĩ thayũ wa bũrũri. Nĩ tharĩkĩra gĩkundi gĩa Vocal Africa kĩrĩa nĩ gĩa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ kiugĩte ndeto ĩno yaga kũrorwo na ihenya yaya gũtuthũra ngũĩ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte mwaka twerekeire. Haya ni matukio ya kunyamazisha wale watu ambao wanakosoa ama kukosoana katika vipindi vya siasa. Makĩaria mwena wa gĩcũa-inĩ, atongoria a gĩkundi gĩkĩ maugĩte honge cia ũgitĩri nĩ ibatiĩ kuoya ikinya rĩa kũhũrana na ikundi ici cia nyanake, ũndũ ũmwe na kuoera makinya ma kĩwatho arĩa maratumũra ngũĩ icio. It is no longer limited to rallies. It is in our streets, in our clubs, in our places of worship, and seemingly even in civic space meant to empower citizens. Yesterday, this same violence was extended to the Nikokadi to Kokadi voter registration campaign. Kenyans across all political divide are being subjected to terror simply for holding differing political opinions. This is unacceptable. Gĩkundi gĩkĩ mahinyĩrĩirie thirikari kũiga ũgitĩri wa kũigana, kũhĩtana na arĩa maranyamaria mũingĩ, na ningĩ gũtacũkia makinya mahiũ kũrĩ arĩa marauna watho. Ambapo wanasiasa wameamua kuvua nguo za familia zao. Familia za wanasiasa zimewekwa hadharani, zimeweza kushambuliwa na kutusiwa bila kujali ile privacy ya hizi familia. Maugĩte thengia na gũkorwo ikundi ici cia nyanake ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ ateti kũhũrana na ang'ethanĩri ao, no ikoretwo ikĩhotomia ũgitĩri icigo-inĩ itiganĩte. Kenya haiwezi na haipaswi kutolewa sadaka kwenye madhabahu ya tamaa binafsi za kisiasa. Tunakataa kuruhusu kundi dogo la wanasiasa wanaosajili kuivuta nchi kwenye virugu na uwezekano wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Ikundi ici nĩ imenereirie honge cia ũgitĩri makiuga nigondereire wĩra-inĩ wacio harĩ kũhũrana na nyanake icio. Hawa take action, hawaendi kuwa arrest ama hawezi kwenda kuwashika na kuwachukulia hatua hawa vijana ambao kwa kweli wanaonekana live katika video. Kamata mara moja na kuchukuliwa hatua za kinidhamu dhidi ya maafisa polisi na makamanda wanaoshiriki na magenge ya uhalifu. Ngĩribotera Kameme TV ngetwo Wambui wa Njũgũna. Na atongoria a ndini itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matetetie wongerereku wa ũrugarĩ wa ũteti, makiuga ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere waya kũhotomia thayũ na ũtonga wa bũrũri. Ahunjia aya monekete kũrarakwo makĩria nĩ ateti kwambia gũthaya kana gũthaya nyanake gũtharĩra kana gũtharĩkĩra ang'etheri ao, makĩhoya ateti kwĩyũkania nĩguo kũgitĩra bũrũri kumana na kĩagago gĩa thayũ. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u nĩwe tũharĩirie riboti ĩno makĩria. Kenya kũrika ithurano-inĩ nene cia bũrũri, ũrugarĩ wa ũteti ũroneka gũthiĩ na mbere na kuongerereka makĩria kuona ateti makĩhũthĩra ikundi cia nyanake gũtharĩkĩra ang'etheri ao a gĩũteti, ũndũ ũrĩa ũrarakĩtie atongoria a ndini kuona ikinya rĩrĩ ya kũhotomia thayũ wa bũrũri. Nĩ tuonete o mũthenya o mũthenya maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ kona itiganĩte nĩ ũndũ wa kĩũtongoria, nĩ ũndũ wa andũ arĩa matongoretie bũrũri ũyũ na andũ arĩa mareciria atĩ maũndũ marĩa menda makinyĩrĩre mao no marehire maũndũ macio ma gũtigithũkania andũ. Nĩ tũtete ciana nyingĩ mũno citũ, ingĩ nĩ ikuĩte na ingĩ nĩ monjete, na rĩu bũrũri witũ wagĩte gũkorwo wĩna kĩhonia nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũrũmwe. Hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria kĩũngano gĩa kũhunjia thayũ, ahunjia ndini ya gĩithĩramu na akristiano monekete kũrakwo makĩria nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, kuona Kenya nĩo marekora gatagatĩ ka haro ici cia ũteti. Nĩ marabatara ona gũtarwo na kũiguithio na matige ũgũthiĩ o mwena-inĩ ũmwe, metĩkĩre gũthikĩrĩria andũ amwe ta ithuĩ arĩa mararia ũhoro wa thayũ. Ũguo andũ acio me thĩinĩ wa marahũra siasa no twende kũmera njĩra ĩyo magerete ti njega, na mathikĩrĩrie na mamenye atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũcenjagia maũndũ, onao nĩ andũ na onao nĩ a Ngai na mena muoyo ta andũ arĩa angĩ. Matikahũthĩre hinya wao kana indo ciao gũthũkangia bũrũri ũyũ na kwananga ciana citũ. Rĩtana rĩakwa kũrĩ ateti nĩ metĩkĩre gũthikanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Gĩkũyũ kiugaga o mũthenya, kana ruga citũ ciugaga o mũthenya nĩ tũthomaga ũndũ mwerũ harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa itaroĩ ũmũthĩ, rũciũ no njũke na menye ũndũ ũngĩ mũgeni. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩtũra amenyete, nĩ tũrabatara gũikara thĩ tũthikanĩrĩrie. Morĩtie ateti kũiyũkania na Kenya kũhĩmbĩria thayũ, makĩhotha gũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ bũrũri-inĩ mbere hĩndĩ na thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Amani ni jambo la muhimu. Hatuwezi kuwa na upigaji wa kura mzuri kama hatuna amani, na hatuwezi kuwa na uendelezwaji wa kampeni mzuri kama hatuna amani, na hatuwezi jua uzuri wa sera za kiongozi ambaye anakuja kwetu kama wananchi au kama Wakenya akitaka tumchague kama hatuna amani. Kwa hivyo sisi tunajitwika jukumu kama hili la kuweza kutangaza amani. Tũngĩhoya mbeũ njĩthĩ mwerekero ũcio marahũthĩka naguo ti mwega, na matue itua atĩ ũndũ ũyũ ũkaga o kahinda kanini kwa mwaka ũmwe wa siasa, andũ magacoka maũndũ marĩa marĩ mao. Tũngĩenda onao metĩkĩre gũtũthikĩrĩria na gũthikĩrĩria andũ arĩa maramatara nĩgetha matikahũthĩke na njĩra njũru, matige kwananga mĩtũrĩre yao na bũrũri witũ wa Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ makũmithĩtie ciĩko cia kũhũthĩra nyanake gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati kũrĩ icunjĩ cia gatiba cigimaine na wĩyathi wa kwĩyaria. Atongoria aya rĩu marenda honge cia ũgitĩri cigĩrĩrĩke gũkũ ningĩ makĩũria president endie tabarĩra cia thirikari atekũhakanĩrĩra na mbeca. Kaunti-inĩ ya Kajiado atongoria a mũng'ethanĩro magomanire kwendia kĩoneki kĩao gũkũ makĩhe thirikari mũkana wa gũkuruhania nyanake gũtharĩkĩra atongoria a mũng'ethanĩro. Mũthenya ũmwe tu kuma ngahĩha cieyumĩria mũcemanio-inĩ wa atongoria a mũng'ethanĩro gĩcigo-inĩ ũmbunge gĩa Kikuyu, rĩu ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩ ĩmũrĩkĩtwo. Meona maneno ambaye ni aibu, na mimi nilikuwa nimemwambia William Ruto tukiwa serikalini, alitaka kupea hiyo kijana anaitwa Murkomen kazi ya interior. Nikamwambia hapana, hii kijana ako na utoto mingi bado komaa. Hiyo kiti ya interior nataka mzee amekomaa, somebody who is not emotional, who is not excitable, and somebody who can sit with security chiefs and make good decisions. Hii maneno ya goonism, kuna ofisi imefunguliwa pale Lavington na Murkomen na Raymond Omolo. Kazi ya goonism ile yote inaendelea Kenya ndio wanapanga. Thirikari rĩu nĩ ĩhetwo mũkana wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũng'ethanĩra na atongoria aya arĩa maugĩte kũngĩkinya ũmwe wao nĩ ekũgurario thirikari ndĩkerica marũrũ ma Kenya. Tuko na shida. People are being mugged in the city every day. When we faced this problem with Uhuru Kenyatta, that is how we came up with an all-women commando team that we were training to look at how you go into the supermarkets and everything, and how you try to trace pickpockets and create a certain sense of stability and peace in the urban areas so that people can go around doing business. Mr. President, we want to tell you ya kwamba usipoziba ufa, wahenga walisema utajenga ukuta. Unless you stop this dangerous path your government is taking and promoting and actually protecting goons and using goonism as a tool of politics, you are putting this country in grave danger. And that is what we want to tell you from Kajiado today. Please stop it. Kũringana na mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua kwamũrwo kwa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ kwarĩ mahĩtia manene marĩa mangĩtwara bũrũri ngero-inĩ ya mbũkĩrĩra. Agĩtetera Murkomen augĩte thirikari ĩrĩ maitho na gũtirĩ ikundi ona irĩkũ ikũmakĩria hinya. In your head, how would you spend time planning to disrupt a meeting an elected leader is having with his people? Tuko na shida. I am telling you, tuko na shida. Na ni kweli, I don't want to repeat this. You can see clearly. As I said last time, Kenya's problems have nothing to do with the people. They have everything to do with the average or mediocre leadership we have, incompetent management of the country. Hao wanapanga goons, alafu quickly wanaenda kusimama hapo, wanataka waziri aondoke, tunataka PS aondoke, serikali imeshindwa. Sasa wacha niulize, askari tumedeploy waende mkutano, askari yenye wako Kenya sio ati they are idle, lakini tumesanya askari wote ya sehemu moja sub county tunapeleka kwa mkutano. Tunataka kuambia vijana chipukizi kwa siasa, hawa wananchi si wajinga. Kama wewe lugha yako ni chafu, watakutoa katika uongozi, na wanajua yule analeta watu pamoja, wanajua ula anapiganisha watu wanajua. Ihinda-inĩ o rĩu atongoria aya nĩmakũmithĩtie kũiyũkio kwa mũgũnda wa magongona ma Ũgĩkũyũ mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Stop double speak. You know you have conned people for too long. People now know you. Wewe unatuambia mambo ati ukuta ya State House iko kwa riparian na hiyo hoteli yako umefunga corridor ya wanyama pale Masai Mara, the heritage of the man nation. You are killing tourism and interfering with the conservation. So if you are very genuine, why don't you first demolish that hotel? Ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini, riboti makĩria wona twacokereria. As the sun rises, so do we, as we trust it to rise and set without any worries interrupting your day. StarTimes Home Solar Solution with solar panels, hybrid inverter, and lithium battery. Powering your prosperity and happier life. Empowering you to do the things that really matter. A complete and reliable home solar solution. Call us today. StarTimes Solar. Power your life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatun za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere kwĩranĩra ciĩranĩro kĩondo rita ũmũthĩ akĩrĩra akũrinũ kũmakuruhania thirikari-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho thingira-inĩ wa Iregi Nairobi, President augĩte hatirĩ mũndũ ũbatiĩ gũthutũkanio na mũthingi wa ndini yake, agĩkũmithia arĩa maratheremia ũteti wa ngayũkano. Ũteti ũkĩonekana gwakĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, President William Ruto rĩu nĩahũgũkĩire arũmĩrĩri a ndini ya Akũrinũ kĩĩranĩro gĩake kũrĩ o arĩ gũtigĩrĩra matigũthutũkanio. Wacha kutukana viongozi sababu wamekataa mwito wako wa siasa za ukabila na migawanyiko. Let us respect each other. Your Excellency, remain focused on that mission which you told us you are on a mission to unify the people of Kenya and to help us all focus on the transformation of our country. Kumekuja hii Ikulu madhehebu mengi sana, madhehebu mbalimbali. Rais amewaita hapa kwa sababu yeye ndiye anasimamia umoja wetu sisi zote. Sijasikia wakitusiwa wale wamekuja hapa. Hawa watu ambao wamebaguliwa, wale wamedharauliwa, ati kwa sababu ni wachache, hawajasoma vizuri, hawana shamba, hawana mali. Mungu humtoa mnyonge mafumbini. Ruto agĩkũrana iheo ciao nĩatambũrũkĩtie mĩeke ĩrĩa ekũmathukĩra thirikari-inĩ, akiuga aingĩ ao mũgarũ na hau gabere nĩ mathomete. Na mimi najua some people can take it for granted, the little things which people of privilege enjoy and they take for granted. Kumpatia mkulino moja kazi ni miracle ya Mwenyezi Mungu. Si mmesikia ule kijana ameongea hapa ati kwa ile percentage ya watu hawana kazi Kenya, ile ya Wakorino ni double. Kwa sababu gani? Hawajasoma, watoto wengi Wakorino hawakwenda shule. Lakini hiyo ilikuwa ni maneno ya jana. Leo watoto wa Wakorino wanaenda shule. Rĩrĩ arĩ igeria rĩa kuha mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ, mũtongoria wa bũrũri nĩamenereirie arĩa maraingĩria ũteti na mĩto ya kũmũtigithũkania na mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ. Nilisikiza mwingine juzi akisema ati tunahisi uchungu sisi kama jamii wakati unakashifu ukabila. Na unajua hakuna siku hata moja umekashifu ukabila na ukasema ni jamii iko na ukabila. Ni mtu mmoja ambaye umeambia aache siasa za ukabila, sio jamii nzima. Wale watu wana wana dream ama wanaota ya kwamba watatugawanya. Kwanza mimi watanigawanya na marafiki ambao nimejenga urafiki na wao kwa muda mrefu, niwapatie habari mapema, hawatafaulu na watapotea. They will not succeed. President auma hamwe na munini wake Profesa Kithure Kindiki uria wonanĩtie mwĩhoko wa Ruto gũgacoka itĩna rĩa kerĩ. Kuna watu wanataka kujifanya ati wao ndio wamekuja kunitengenezea urafiki na nyinyi. Mimi nilijua hawa wa Korino kama hawajachaguliwa, kama hawajakuwa viongozi. Mr. President, as the symbol of the unity of our country, your responsibility goes beyond political unity, but also helping institutions to be united, because when our institutions are united, the country is united. Na rĩu mũingĩ taũni-inĩ ya Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marutĩire ngari cia ũkui wa mĩraa mũkana kumana na mĩtino ĩrĩa yongererekete mwena ũcio. Ũmũthĩ aikari nĩ marũrũnganire na kũhinga barabara nene ya Mwea gũthiĩ Embu kũrũmĩrĩra kũragwo kwa mũtwarithia ũmwe wa nduthi nĩ ngari ya mĩraa ĩrĩa ĩgũtwarithagio na thibindi ya igũrũ makĩria. Mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩthararire barabara-inĩ nene ya Mwea gũthiĩ Embu thutha wa barabara ĩno kũhingwo mwena wa Ngurubani nĩ aikari arĩa mauma na matukuya kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ ngari ya ũkui wa mĩraa. Kũringana na aikari, ngari ya ũkui wa mĩraa mũthemba wa Probox ĩgũtwaragwo na thibindi ya igũrũ makĩria rĩrĩa ĩkorire mũtwarithia wa nduthi na kũmũgũtha na acoka gũkua. Twĩ arakaru. Mũndũ ũcio wa ngari ĩyo ambire kũgũtha mũndũ gathigiriri. Ahĩtũka oka akora ũmwe wa citũ e stage. Ngari ĩyo yamũruta stage na yoraga mwanake ũcio. Ciana cia mwanake ũcio ciuma bikibiki-inĩ mũtumia wake athiĩte gũcokia ngatho. Ciana icio ciera nyina, mami rora baba witũ nĩ agũthwo nĩ ngari. Ciana icio nĩ ciona na maitho baba wao agĩkua. Na nĩ yacoka yora. Na thutha wa kũra twacoka twaigua ngari ĩyo nĩ yanyitĩrwo makutano ũrĩa tũtoĩ nĩ ũhoro wa ma kana nĩ ũhoro wa maweri. Niĩ kĩrĩa ndĩngĩũria thirikari na atũri ma ngurubani nĩ tũnyitane tũbana aikari ma ngurubani nĩ ũndũ andũ ma kibikibi macokete kũringa o kiumia o kiumia gũtĩraga mũndũ ũrakua. Na kũngĩthiĩ tondũ ũndũ ũyũ wanjia thaa ici tũkĩnina kĩndũ mwaka ũmwe tũgũkorwo andũ ma kibikibi tũkũmetha gũkũ tũmage. Mũingĩ ũihũrĩtwo nĩ matukuya macoka kũhinga barabara ĩno magĩteta wongerereku wa mĩtino ĩrĩa ĩracũngĩrĩrio nĩ ngari cia ũkui wa mĩraa. Ĩno ti barabara ya gũkoragwo atĩ ĩgĩthiĩ Meru na ĩtithondeketwo ĩgatuĩka dual carriage. Twĩ hamwe na nĩkĩo wonire marutaga mĩraa Embu no mamĩgeragia gwitũ Mwea makĩũragaga andũ aitũ a Mwea. What we are saying is this, angĩkorwo basi nĩ mũgũthiĩ na mbere na gũtũraga rĩ, we are not ready for that. Ithuĩ barabara ĩrĩa ĩ thigari, lakini thigari icio ĩrori irutaga no kũngania mbi, no kũngania mbi. Aikari aya makĩhĩta gũtirĩ ngari cia mĩraa iria ihĩtũkagĩra barabara-inĩ ĩno kuona ikoretwo igĩkĩrũka mawatho mothe ma barabara. Wakorwo nĩ ngari ya mĩraa ĩrahĩtũkĩra barabara ĩno ona tũtikwenda ũteithio wa borithi. Ithuĩ tũbana aikari ma ngurubani tũnyitane tuge rĩu kuma rĩu kama mbaya ni mbaya. Ngari ya mĩraa ona kethiĩte barabara ĩno nĩ thiĩ na speed ĩrĩa yagĩrĩire. Na wakorwo ti kũthiĩ na speed ĩrĩa yagĩrĩire nĩ igwe kando. Nĩ igwe kando. Gwakinya bwaeni na abeo ngari yake na athiĩ akare mĩraa yake. Andũ acio matirĩ na gĩtĩo nĩ ithuĩ. Makĩũraga ciana igĩrĩ o haha. Makĩũraga andũ angĩ a harĩa Mũrubara. Tũgĩkĩra kĩbaũ, tũgĩkĩra kĩbaũ gĩa 50 kilometers per hour. Na andũ acio matianaigua. Andũ acio haha tũrauga nĩ ambulance peke yake. Hata Ruto akipitia hapa hatapita. Hakuna mtu atapita hapa. Mwaka mũhĩtũku ciana igĩrĩ kuma ngurubani nĩ ciagũthirwo nĩ ngari ya mĩraa na igĩkua hau hau. Nakuo mwena wa Kĩanjirũ mũtwarithia wa nduthi akĩgũthwo na kũragwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie ngari ĩyo gũcinwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũ wa Karanja. Na mĩhang'o ya ũkui yerekeire gũtharara mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado na Narok thutha wa ũnyihu wa maguta, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte thogora wa maguta kuongererwo kumana na ũnyihu wa maguta kaunti-inĩ ici. Aikari nĩ morĩtie thirikari ĩingĩrĩre kuona nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno kumana na mĩthiĩre kũritũha. Akenya nĩ mathiĩte na mbere na gũkaya kumana na wagi wa maguta, ũndũ ũrĩa ũgagayĩtie rũhonge rwa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ. Mwena wa Kajiado, aikari no gũkaya marakaya kumana na wagi wa maguta na marĩa moneka magakorwo makĩendio na thogora ũrĩ igũrũ makĩria. Biashara ni mbaya kwa sababu ya ambavyo kunaendelea, kila kitu ni bei kali, barabara zenye tunapitia tukiendea vitu si kuzuri. Aikari makĩũria rũhonge rwa EPRA kũingĩrĩra na gũkinyũkĩria makinya marũrũ endia a maguta arĩa manyitĩte maguta nĩguo kũmathũkũma. Si mnaona minji sahii kwenye inatoka inatoka na pesa, inatoka kulingana na gari zinatumika mafuta na mafuta iko juu. Kufika hapa inauzwa pesa mingi, biashara hakuna, kwa sababu kaa hii kitu ilikuwa inauzwa 50, sahii ukimwambia 200 hanunui. Kwa hivyo hata tukirudi nyumbani hatuna kitu ya kunini ya kupea watoto. Nakuo mwena wa Narok kĩrĩro no ta gĩkĩ, aikari makĩũria thirikari ĩhũrane na wagi wa maguta kuona nĩ makoretwo magĩthĩnĩka makĩria. Tunataka kuuliza serikali ni nini imekuwa shida ambaye mafuta iko lakini hatuwezi pewa na haijapandishwa. Tukienda pale kwa ground unaenda unapatana na macustomers, unaambia customer mahali ambayo unalipishanga 100, unaambia customer ni 150, anakataa. Kũringana na atwarithia a bodaboda, wagi wa maguta mwena ũyũ nĩ ũtũmĩte wĩra wao ũcoke thĩ na gĩkĩro kĩnene na amwe ao makaremwo kũrĩha mathirĩ marĩ namo. Hii mafuta tunaambiwa leo iko kesho hakuna, imetua affect vibaya sana, kwa sababu sisi ni wakaaji wa huku na sisi tuko na mapikipiki salon ambaye usipolipa kesho unaamukiwa asubuhi na mapema, pikipiki inachotwa na hakuna mafuta. Mwena-inĩ wake John Gĩthĩnji ũrĩa wĩra wake nĩ wa gũkua mĩrigo nĩ ugĩte nĩ makoretwo magĩthiĩ hathara nene kumana na wagi wa maguta makĩria ona barabara cia mwena ũyũ itiragereka nĩ gũthũka. Kwa ile bei ambayo mafuta imekuwa naye, imekuwa tena sio bei tena, mafuta imekuwa haipatikani. Sasa imekuwa ni changamoto mbaya ambayo hata kuendea mzigo huko ndani ambapo ni kama huko Melili huko msituni tunaendea, unakuta iko na changamoto, maana hata mabarabara ukienda pikipiki ikwame huko, unakuta mpaka mafuta inaisia kwa barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngoci wa Njũgũna. Na tukihugukira riboti ĩngĩ, arĩmi a makadamia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matezete kumana na kũgũa gwa thogora wa makadamia, thĩna ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ kũhingĩrĩrio kwa agũri kuma na nja wa bũrũri. Kũringana na arĩmi, thirikari nĩ ĩhingĩte wendia wa makadamia matarĩ makonyore, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte moko-inĩ ma brokers arĩa maragũra na thogora wa thĩ wa ciringi 40 o harĩ kiro. Rĩu marenda thoko ĩhingũrwo kana ĩhingũrĩrwo agũri othe. Ona thengia wa arĩmi a makadamia gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ nĩguo mone umithio wa wĩra wao, matigĩtwo magĩtara hathara. Kũringana na arĩmi a makadamia kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, hau kabere makadamia maragũragwo na thogora wa ciringi 150, kuona agũri kuma na nja wa bũrũri nĩ maretĩkĩrĩtio kũmagũrĩra makadamia kuma mĩgũnda-inĩ. Thoko ĩtagwaga, thoko yathiaga na mbere ĩkabanda, andũ magatetheka na ngarama icio ciagũragwo uniform, yani uniform cionde igakorwo ina mbei njega na andũ magatetheka na magakena mũno. Ngandamia tũragũrĩrwo ta rũbiũ rũtuĩku, tũkĩragwo ngandamia citũ twambe tuige ona tĩ ngũrũ, mabinda marĩa waiga ona ira andũ gũkũ matindĩte gũteng'erua atĩ nĩwanyitĩkana na ngandamia nĩ ta mwendia wa kĩraikũ. Rĩu nĩtũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ kamwaka ũyũ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe tũtũraga twinagĩra ũrĩmi wa ngandamia tũgakenua nĩcio ĩ. No kuma thirikari yahinga wendia wa makandamia matarĩ makonyore, thoko ĩrĩa nene ya China ĩkĩhingwo na arĩmi magĩtigwo moko-inĩ ma brokers arĩa makoretwo makĩmahatĩrĩria. Tũcokerie andũ matũgũre ngandamia ũrĩa ciagĩrĩire. Akorwo ngandamia nĩ 180 ũkatũgũrĩra, nĩ tondũ ndanendia ngandamia bingo ya Uhuru, ũyũ ũrona Uhuru Kenyatta Atũgũragĩra ngandamia na ciringi 200. Kwa ihinda rĩrĩ makandamia maragũrwo thĩ wa ciringi 50, ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie arĩmi makĩria. Niũ nĩ mbinyĩrĩrĩkĩte mũno gũkorwo atĩ turabera ũmũthĩ atĩ twĩragwo gwĩ turabera na kwĩna ĩno ĩngĩ ĩtagwa mũgumo. Mamwathani Ngai ũyũ mũtũra muoyo ciana ciakwa ndĩithomithĩtie na makandamia no nĩ ikũrĩte. Ũmũthĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kũrathiĩ atĩa nĩguo tũgũragĩrwo mũkandamia na ciringi 60? Rĩu nĩ morĩtie thirikari kuge na minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe gũteanĩria gĩcunjĩ kĩa 43 kĩa watho wa AFA nĩguo gwĩtĩkĩria agũri kuma nja wa bũrũri kũmagũrĩra makandamia. Tukona to cionde i open ta rĩu iragũrwo nĩ watu chache mburoka nĩcio nyingĩ. Rĩu no niĩ nĩ ndĩngĩũria thirikari atĩrĩrĩ, matũrore na matũrorie na ritho rĩa tha tũbana arĩmi ma gũkũ gwitũ Kĩrĩnyaga, tondũ bau tũigĩrĩrĩte rĩu tũthiĩte kũrĩa kũrũmwo nĩ ng'aragu o tũgĩĩtaga arĩmi. Rĩu tũthondekerwo thogora na tũrorwo wega na twĩrwo wega nĩ kamũchaina abungucirwe kuma gũkũ athii nĩgetha tũtigĩrwe andũ mataratwarĩrĩria kana andũ mataramenya ũhoro wa ũrĩmi witũ. Mũrĩmi arabatĩrĩka na njĩra ya kuĩ kana arendia makandamia make mbei ĩtagĩrĩire ta rũbiũ rũtuĩku kĩndũ gĩtangĩmũteithia rĩu ciringi 50 40 na ciarĩgana rĩu ũndũ ũcio ti mwega. Nĩ mararakara arĩmi makauga rĩu marauga makauga makandamia nĩ ĩramatwara atĩa, nĩ kĩratũma thirikari ĩtĩkĩngĩre ĩtĩgĩtũteithie. Yakwa no tũgĩtetheke, tũgagĩtira tũrĩage thĩna, twĩna indo citũ iria ingĩtũteithia. Mũndũ ũtarĩ na hinya nawe mboka ringi mũkandamia ũcio nĩgetha ũmũteithie ũtuĩke ũrĩmi wakwa wa kũmũteithagia mũtũrĩre-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. School's out, fun's in, adventures on, homework done, and holiday mode is activated. Let's hop to it! And he scores! This is your time. Holiday mode activated. Get and stay connected to DSTV and choose from a world of amazing kids entertainment. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Ĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa, kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩguo gũtigĩrĩra waki wa thibitarĩ mwerũ wa Nyĩrĩ ndũrakwama, athuri a kĩama kĩama ũmũthĩ nĩ matabanĩtie igongona rĩa gũthaitha mũgumo ũrĩa ũkũrĩte harĩa waki ũcio ũtanyĩtwo nĩguo ũtemwo. Igongona rĩu kũringana na Ngamini Njaramba rĩgũtigĩrĩra arĩa marakuruhana waki-inĩ wa thibitarĩ ĩyo nĩmeyeherania na ũgwati ũngĩmakora kumana na gũtema mũtĩ ũcio wa mũgumo ũtarĩ mũthaithe. Waki wa thibitarĩ ũcio ũtanyĩtwo kũrĩka gũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũkĩte. Nyagũthiĩ wa Wambũgũ ena riboti ĩno. Gatagatĩ wa kĩharo kĩrĩa gĩtanyĩtwo gwakwo thibitarĩ mwerũ wa ciringi birioni 1 kĩrĩa kĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ, nĩkuo athuri a kĩama kĩama marokete kiumia rũcinĩ gũtabania igongona rĩa gũthaitha mũgumo ũrĩa ũgũtemwo nĩguo waki wa thibitarĩ ũcio wambĩrĩrie. No gũgũtongoria. Igongona rĩrĩ rĩgĩtabanio thutha wa mwene kandarathi ũrĩa ũgwaka thibitarĩ ũcio kũnengererio kĩharo kĩu ambĩrĩrie waki. Twanaigua andũ mekĩte ũguo na akiuma hau ndangĩnina thikũ igĩrĩ agakua. Ũngĩ agathiĩ nĩ aringwo nĩ ngari akiuma hau. Koguo ũngĩtema mũgumo ona kana ũrĩkũ mũgĩkũyũ nĩ ũĩ nĩ wagĩrĩire kũrutĩrwo kĩ, no we nĩ warega. Koguo rĩ nĩ ũkũrũmĩrĩrwo nĩ kĩ, nĩ maũndũ na to mũhaka makorwo mahuanaine. Kũringana na Njaramba wa Njiĩ, Ngamini ũrĩa ũtongoretie mĩhang'o ya ũmũthĩ, igongona rĩrĩ rĩgũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ waumwo thutha nĩ ũgwati ũrĩa umanaga na mũtĩ wa mũgumo gũtemwo ũtathaithĩtwo. Tũũthaithe tuge ti gũgũthũkia tũroka gũgũthũkia, no kĩrathimo tũre tondũ handũ haha nĩ hathondeketwo na thirikari ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩthondekete ũrĩa magwaka thibitarĩ. Na thibitarĩ rĩ ithe ti ya gũteithia andũ aitũ, ithe thibitarĩ to gwĩka maũndũ mega. Mũgumo naguo nĩho twathiaga kũhoera mũgumo-inĩ, tũkahoya Ngai nĩguo atũhe kĩrathimo, na kĩrathimo kĩmwe ti thibitarĩ icio. Na thibitarĩ ĩno kũringana na ithuĩ nĩ yanjĩtie tondũ rĩu kĩrĩa tũreka nĩ gũ clear site, na as twarĩkia gũthondeka haha kweheria mũgumo na ceremony ĩno ya ũmũthĩ, rĩu contractor ona arĩ on site aretereire mũgumo ũyũ tũweherie. Thibitarĩ ĩyo ĩtanyĩtwo kũrĩka mwaka-inĩ ũyũ wa thirikari ũyũ, kamũira thirikari ĩrĩkie mwaka ũyũ ũroka wa mbeca kũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩho. Igongona-inĩ rĩa ũmũthĩ ngoima ĩmwe nĩyo ĩthĩnjĩtwo na nyama ciayo gũcoka kũrĩo nĩ arĩa megwĩkinyĩtie. Njaramba akiuga ũũ nĩ gũkorwo mũgumo ũcio ũrakũrĩte igũrũ rĩa mũtĩ ũngĩ na ũguo ndũrarĩ wa kũrutĩrwo magongona. Na tũthaithe Ngai ndakahaiye kuona tarĩ gũthũkia tũrathũkia, na nĩ agũtũigua tondũ rĩrĩ atwĩrire rĩrĩa yothe mũgoka harĩ niĩ rĩ, na kĩrĩa mũkanjũria nĩ ngamũhe, na nĩkĩo tũkĩte haha tũrorete Kĩrĩnyaga tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe handũ haha. Koguo igongona rĩa ũmũthĩ nĩ inini na ti inene mũno tondũ mũgumo ũyũ ndũkinyĩte thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Nyagũthiĩ wa Wambũgũ. Na rĩu arwaru a mũrimũ wa higo bũrũri-inĩ makoretwo magĩtangĩka kumana na wagi wa ũrigiti ũkinyanĩire hamwe na thogora wa igũrũ wa ndawa iria mahũthĩraga. Kũringana na arwaru, o kiumia mabataraga gũthambio thakame maita merĩ kana dialysis, no wagi wa macini cia kũigana thibitarĩ-inĩ ici kana cia mũingĩ ũmatigĩte hatĩka-inĩ matarĩ na wĩki ta ũrĩa Wainaina wa Kĩarie aratarĩria. Mũrimũ wa higo nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩbataraga ũrigiti mũbacĩrĩre, kuona no nginya mũrwaru aikare agĩthambagio thakame kana dialysis, kuona higo ciake itikoragwo ikĩruta wĩra mwĩrĩ-inĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No kũrĩ arwaru a mũrimũ ũyũ magũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita, ũmwe waguo arĩ wagi wa macini cia kũigana cia gũthambia thakame kana dialysis thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ngĩciria gũcoka General ngĩrwo nĩ staff ũmwe ona ndikagerie gũikũrũka tondũ gũtirĩ macini ona ĩmwe ĩraruta wĩra. Ngĩrwo gũtigarĩte macini o igĩrĩ na kwarĩ na andũ 20 na kĩndũ, so they had to share. O mũrwaru abataraga gũikara macini-inĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 4 nĩguo atangĩkĩrwo wega, na kuona namba ya arwaru nĩ ĩingĩhĩte, mathaa maya matikoretwo magĩkinyanĩra. Ciarĩ macini igĩrĩ. No mũthenya ningĩ twathire wa mũico nĩgetha twĩrwo rĩu thiĩi rĩ, twathire tũgĩkora macini nĩ igĩrĩ no gũtirĩ indo cia gũtũthondeka kĩndũ ta bicarts, nyamũ ingĩ ihũthĩkaga cia gũthondeka gũtirĩ, ndawa cia gwĩkĩrwo gũtirĩ, tũkĩrwo tũkagũre. Ngarama ya igũrũ ya ũrigiti wa mũrimũ ũyũ hamwe na ndawa ũgĩtiga arwaru aya hatĩka-inĩ makĩũndũka mĩciĩ-inĩ maikare na thĩna ũyũ kuma na wagi wa mbeca. Ndagĩtarĩ nĩ agũgũthondeka wega na akwandĩkĩre ndawa, angorwo nĩ mbica nĩ ũkwandĩkĩrwo mbica, no ũgĩthiĩ kũhũrwo mbica gũtirĩ mũndũ wa mbica na gũtirĩ ndawa iria wandĩkĩirwo, gũtirĩ gĩthimĩro ũthire gũthimĩrwo nja. No thĩna ũyũ wothe ũcũngĩrio nĩ thirikari kwaga gwĩkĩra maũndũ-inĩ megiĩ ũrigiti wa mũrimũ wa higo na njĩra ya kũgũra macini njerũ iria ikũgacĩrithia mĩhang'o ya gũthambia thakame. Hĩndĩ ĩyo macini igĩrĩ twarĩ twĩ andũ ta 30 na macini nĩ igĩrĩ, mũgwĩkwo mathaa maigana nĩgetha mũinũke? To mũgĩtũrirwo mũkĩraragĩria o kũu na no nothing na mũndũ ũmwe ndaracugurĩka na inyuĩ arorio kĩũria akoiga atĩ no gweterera etereire nĩ ekire ũndũ na gũtirĩ mĩeri ĩna order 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 thibitarĩ ĩtagwo referral. Nĩ ũcio nĩ ũndũ mũru mũno. No kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩkĩtie kũgacĩrithia ũrigiti ũyũ na njĩra ya kũgũra macini cia dialysis njerũ inyanya iria mũrwaru ekĩrwo ĩrathambia thakame ihinda-inĩ rĩa mathaa mana na yarĩkia ĩkehoria. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ George Karoki akiuga rĩu arwaru matirathiĩ mathibitarĩ-inĩ ma andũ kĩũmbe gwetha ũrigiti ũyũ. Nĩ automatic machines iria irabota kũthambia mũndũ na ciarĩkia kũthambia mũndũ gũtigũtinda ndagĩtarĩ gũtinda ekarĩte bau nĩgetha amenye yathambia up to what level. Nĩ automatic atĩ ĩgũthambia thakame na yarĩkia gũthambia thakame ya mũndũ ũcio kana mũrwaru ũcio ĩcoke ĩte ndagĩtarĩ through a beep kana kaũndũ kanini gekũrĩra nĩgetha nake ndagĩtarĩ abote kũmenya nĩ yarĩkia kũthambia thakame ya that patient. Kũringana na mũrigiti wa thĩna wa higo ndagĩtarĩ Rĩchonyaga, thĩna wa higo nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mĩikarĩre kana lifestyle diseases, ũgĩcũngĩrĩrio nĩ kũhaica gwa thakame, mũrimũ wa cukari hamwe na mĩrĩre mĩũru. Then twĩmenyerere tondũ nginya accident ici ta cia boda boda kĩkĩ rĩmwe andũ nĩ maragwa makagĩa injuries kidney, ũkaigua mũndũ nĩ aragũire aragĩa injury to the kidney akathũkia mbigo. Koguo as a community nĩ wega twĩtue andũ active, then andũ arĩa me marwaru blood pressure kana diabetes nĩ wega kũrũmĩrĩria kiriniki. Na nĩguo gwĩthemana na mũrimũ ũyũ no nginya mũndũ etĩkĩre kwĩhĩmbĩria mĩrĩre mĩega, kwaga kũnyua njohi na kũrũmĩrĩra motaro ma ndagĩtarĩ. Lifestyle diseases ta rĩu diet ĩrĩa tũrarĩa, andũ aingĩ mena obesity, andũ aingĩ mena mĩrimũ ya cukari, andũ aingĩ mena mĩrimũ ya kwambatia thakame which is high blood pressure, na nĩrĩo yũkaga ĩgatũma mbigo cia mũndũ ithũke. Koguo ũrĩa tũngĩenda nĩ tũnyue maĩ wega, tũnyue maĩ kũringana na kĩwango kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũnyua maĩ, twĩke exercise, tũtikabũthagĩre ngari mabingo ciothe kana motorbikes, twĩmenyerie kũthiĩ magũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũitheranĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Na riboti ĩyo ya Wainaina nĩyo ĩgũtũtirihĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ngagũcokeria ngatho mũno makĩria we wakorwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu, handũ-inĩ ha arĩa othe manyita itemi o rĩothe gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩai na ũtukũ mwega. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko Manyambura wa Wamũca, niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, na nĩ twĩrĩgane.